Barothi TV, wega umagana mushie. Ni watu kono munafiwe in court. Ono le mekera mudu gwa. Ni watu ganao. Okodo watu ganao sokati ke gala. Utere watu oria ya. Utamo hewa ka buito tugecaki na ukiagura gwa idu. Kwanja acio mawendagia proper na tugakora ngoko ni irathi njiro cina ku mugunda itetu kiongo na maguru angana ki. Kwe andu tha icio kimera ati ugutonga uikara utare guo guo ekuruta guo ikare tena guo. Tano megiri uguo tano megera go dofati go kararia mera go dofati go kararia munafi na roho ngai ne mwaki wa kararia roho ne kuhia we ici ne ciugo riu ni gwikira mundu go kimu hahorirwo kero we ni uri jetha ni uri dakwira ni uri jetha we ukirito ni uri na mundu ni wikara hau so ni kuhahurwo na ukiuri gya kwali tariu atuhujagiria hano mathie makahako maguta githemba kiu kana ucio rahakira tutikageria baruthi no kwena tu no gwe tiga uguo ruko nyo arara karaga tandu riri amweta nginya live thio tuko riu amure moke ku uke ndu muhoere akihijakirwo guko tauni akihijakirwo tauni ndungata yanga jitiriri maguta ni ngai no ndoirwo mucinga acha ndoirwo mucinga kugo thina ti muhakani thina ni muhako uria kiuria gutina gutire njera nyingi bururi uyu thi mundu chuza kana ni kuingira njera ni Barothi ngejuria kugo thina ni njera gukorwo kuoi kana thina ni amarehia reke tuke ha Barothi tucithiri haro ha thina no thina no kitojiri hau thina no thina ni muhako thina ni andu mareri mari mena thina no ni kirega tuma deal na muhako ri umenya na deal na muhakani tondu muhujia rida ni ndaba ko deal na muhako tondu ri he uri munite kwenda he ka uri mugugeria kuhe tondu tutigitwika tuhunjagia haha na tumerite maundu maya mothe ucoke ukore mundu agithie kuhako I mean we Barothi andu ere mena thina ndege no mwena thina munene na gukira uri ungi no tarugo tu madako mugete tiri uri kahingisa kamwe ga tutu kabate ngecirirwo ekero gethingi no ahingisa ungi na ni na gaka karahingisho na ndina thina nako mwana karahingisho ndina thina nako na no nyenda kumenya kana arume ni mahakagwo kanitha-ini ucio ni ndironi handu makiako o hau video icio ndironi ndethi video jekara te ningi guondo nyenda ndienda guthi kwenda kunyita kanyamo kamwe ndethi tu tugituo thonyona kana guo nginya arume ni mahakitwo koguo hakothe koguo ne hakarume na kaka nginya atumia ni icio ni riri na mwa ni riri Barothi nde uyu wa kuhakwo ri ndina mandiko that's one thing ndina knowledge etado daisiri gikugurira bacio ri ni batina ni menya tiriri mandiko rugo metikiriti ha dress iri tiriri ainge mahaka gothie kanitha gwake mostly kito kanitha iri hana kaltiri andu moimaga kilometers of kilometers that's it koguo aumete kondu haneruta gukiugo ku that's it etado riri Barothi turahunjia nawe haha ri kana ndio hunjagiria ri ni ndakora producer kanitha wake ndina information kiuri ama tuthikagiria haha ri taru ucio turaragia horo wake ri atuthikagiria haha no rugiye ciana ne atuthikagiria ringi kuma hindi haha kwamba guta macio ndikana mama make muteire ici nao mundu maji mundu igwete information nginya teno turaria tha ici no thio hako ni ndeci thina ni meciria ruri kobo mundu ucio ri meaning na katu tu haha ni mbeu iria igwaga mukira wa njira igacoka kalio ni nyoni mundu ucio rekenio ni kiugo no ikara kiuke ugetie na meri gwake gikayo that's one thing ucio ni umwe koguo uyu muhakwe na thina muhakani ni umuru ta urahingisa ukimenyaga niki na reke mandu gugete aiko kweru magaturu muno ni arimu na no wegete ndo kwena arimu inge muno nginya tha ici umenye arimu ituro reo ni riuru muno tandu we no urahingisa mundu tandu ni ndoka ngai ndo create andu hagamera ndo mkitirinyo no me mothe Barothi wa mahunjeri undu ni manyita muno ni ndamera handi manyita muno koguo andu kwena arimu inge muno na arimu yari ni marahingisa andu tondu ndakora Barothi ri ekwihunjurio ndakora kebasi ekwihunjurio gatukanirwo na ringi mundu ndathomeire Bible ekumenya atia acoke akore mahunjio ge haria ahunjurio mundu ucio kwa gutukanirwo atia ntandu wa doctrine ya heano koguo meaning ni kora fatara ni injiri ya rioma in fact ni gukonia vasi atanajiriria forward kire tito akimona sagura thuri matura mothe nigathie mathie marutane kiugo
Tado kwena ndo gatagati-ini kao marauta no gutagirire na no nginya kugia na athuri ma counter attack injiri ra hujio omuntu wo foro ri etito akira kuria kirete kwena ndo maruta na injiri etagirire ko no nginya gucagurwo andu moe mandiko uria foro rutanaga nigetha rutane tao tado umuthi mutumia uyu ri ndiretikio na ne anathi kundu gugikuhoerwo ni ndiretikio gutukwa mbere most likely akira koraga ndathiite kumwegana kwiri ni athiangite akiagweterera Ngai tado fraudi tu thina omwe tonda cia maciana ihenya na ndeciria thina uria munene ni kwagweterera Ngai ona andu acio the ko matariria oni da guku Ngai ndari agithi gwetha Ngai kungi ndetereire that's a point okera tiriri ndenda kugia mwana na ihenya na ndahora ni faruthi ndathi oke basi kema itinarigika no to ni ndenda program ya Ngai ndira Ngai kamuike thina ka box Ngai rigira kiama haha Ngai akaga gukira box yakwa ngakora mundu uri ungi ona nginjira ndute 500 ngiri 500 ndute ngiri 50 ndenda kema kiritike ni uraruta niki tando urenda kema kia na ihenya na nikio muthi nginya rumagoro aciama tiki faruthi ni kwa gwetera Ngai ta mundu ko netereire Ngai ri na me ngithi dia hoya na Ngai ni igua mandiko mugit ondu wothe wa hoya ugetike Ngai ni igua wathi ko hakwo niki kegure mai koguo muhakani na muhakwo methanira meiri marimu othe me hamwe no nie ndina thina na muhakani muno gukira muhakwo tando mwarimu no muno umuthi kira fundithire baruthi ici ni mwarimu ndakurito fundithie ugitengera marathoni warigi oigia ndo kanyu mai ni no makinyu matengerete karibu katwa higicitwo ni ha we na baruthi ni guthomera vacio onye thikirita na mereria ni guthomera vacio ni atonekana meaning ya vacio ni uguo ni fati ko hakwa maguta mutu Bible ni thikiriti hakonda he macirato sina confusion hanini ya Isaia mwe na ya Luka 10 na ya James 5 andu matago ko necio tando James ugete we na iroda nyingi mundu ndwagetwo maguta iroda icio Luka kauga ati uria wathereraga kuma Jerusalem athite theri ko kihoro ni akora Musamaria mukorari akimuhaka maguta mwiro wake kule kwa na iroda nayo James na we no eri akauga atiriri nigwitwo hena mundu muroru katagati-ini kanyu eteu athuri ao akanitha ti muthuri ni athuri ko frathi ndungihingisa ati wi muthuri wathi wi wike that's one thing then no you wetana mundu murwaru kiugo kiu kurwara ti mundu wothe tando ko ni mundu wothe ri ti mutheri murwaru nda Paulo ndamuhakire amuri anyoga so hikani ntando ada yake iyo ari therapy medication Paulo akiandikira Timotheo ri akiuga ndatigatira Finas arwarite mereta ndamuhakire in fact Paulo akiandikira Filipi ri akiuga Epaphroditus uria mamutumite na indo cia gusupport ministry yakwa ri Epaphroditus ararwerete akenda gukua no ndamuhakire uyu kiugo kire kia mundu muraru gatagati-ini kanyu ri ti mundu wothe kiugo kiu kurwara ri kino ni mundu powerless mundu hana tari paralyzed mundu tangitwara no ureta thuria kanitha then unigetho qualify ona vasio ya James no muthuru wa kanitha anyway from the ngotari haha guonie hena characteristics iria si Paulo andikire Titus ate muthuru wa kanitha fatu kona cio nigetho ona njiko huthika maguta then maguta maya mari mariko from the Bible kwa maguta revo ithatu ma olive tiga mamagi umathi no Biblia kwena maguta mithemba iri kwena maria metagwo anointing oil anointing oil ti motogage na mundu kana mahogere undu asa anointing oil in Exodus 30 ni maguta mathondeketwo na 5 component na tukato sothiririe indo ithano na macio mere tugutikanage na mundu guthondeka maguta ta macio na macio maitagiririo andu specific aria Ngai amuritanea andu mithemba na tu aria mari athamaki athinjiri Ngai andu aria ma na prophet priest kings na andu mago acio no mahako maguta macio no ni kwena maguta ma mitamaio olive oil matko namo olive oil for uthiri ya hothikaga na dimension ithatu kwa olive oil as medicine olive oil hothikaga eta dawa na kwa unikiora na riri haha taithino ifukuri Isaia mwe muharu ithathaturi mandiko makuga atiriri mundu ucio na irodari ni hako maguta
ndarerwo ati ukoma mote mwiri wake ni guitiririo ku ironda-ini ni type ya medication ni tondu ngi lifted na ironda ndagitari ndikire kironda maguta macio noguo thini wa ruka 10 uria wahuritwo ni akorekirwo ahakirwo maguta kuko na ironda iyo ari type ya medication tondu maguta ma olive by the way ni mahuthikaga thini wa those days actually na riu ta type ya medication koguo kahako kundu ku ni ndagitari ti pastor ni ndagitari ti pastor na ndagitari pastor okahako ku ironda-ini iyo yari muthemba umwe koguo ri he mangi mahakagwo naturally ungiacerire kwa mundu ni kwa kama maguta hari maguru ni kurikana he Jesu rire Simon omwe ri mufarisayo akimuria tire we hinde njukire gwaku ri ndona haka maguta maguru no mutumia mo maraya ri ahaka maguta maguru koguo macio ni Jesu hakiro maguru tondu hingo ciothe ungiacerire kia hubiri wita mugeni ri wahakagwo maguta maguru-ini maku oguo niguo wekagwo so kwari na ndondo ucio woekaine wakwa kwa maguta maria na riu he maria mahakagwo tondu wa position kwa na bazigana no hatiri hada faruthi were tuhake mundu maguta mwire wothe haya kiroria yes umuthi ndina thina no nginya hakwo maguta nigetha hone faruthi ona James agitariria ri faruthi ndio tutianditie faruthi na ndio mndu heanite nginya matangatho amuthome James ithano hani tutianditie na heke ndiraherwo ni mundu kirimo kuri US ndetirio ni murata wako ihakirire icua Bible yo ina mwena wa githungu na mwena wa gikuyu mwana page ino ni ya gikuyu githungu irataura wega gikuyu kiria deep wow kanayo meneje nego tuteithia muno ni Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Ati tuthie James Jakufu ithano mwari 13 13 ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ati ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe no igwa ongiona uru farothi hoya ona ndero hoero hoya aikono ndahoya ni ucio ni uguthira nduthome thoma hau ere murathikiriria inyue no wega wite murata waku mwite ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ni hari mundu thiini wanyu wonete uru wa kibiashara kimucie wonete uru ya hoerwo ucio ni ahoya hoya ni hari mundu ukenete ucio ni aine nyimbo cia kugoca ati ni hari mundu ukenete ucio ni nyimbo ngai gukenetie he mundu ngai ekete nginya ugakena ina rwimbo rwa kugoca ucio ni ine arafu ni hari mundu thiini wanyu murwaru ni hari mundu thiini wanyu wikite atia murwaru kiu kurwara ri na ngiri kia farothi kiminite mundu tarahota guthie ti mundu wothe murwaru mundu tarahota guthie eke atia niete athuri a kanitha mamuhoere etea athuri a kanitha mamuhoere sokera ringi etea niete athuri a kanitha muthuri kana athuri koguo ndogathie wike koguo na pasa ndabati guthie kwa mundu mucirika wike hoera mundu ndiroyo thoma hau haya niete athuri a kanitha mamuhoere farothi rigioka hau ati guku jamaga we studio ati duende to no wa nyambura ati ndathi kumuhoera gwaku de wike ucio ni mahendi hau na muthuri kana athuri ndugathie we wike aiko he mundu turahota guthie aiko he mundu tagikinya kanitha-ini aiko handu tagikinya mucamanio-ini toria we guku munene muno aiko ndugikinya mucamanio tocio ri ita athuri ti muthuri athuri a kanitha ti pastor ti bishop ti overseer ti apostle athuri ndio tunikana kama enda ndo muthia bishop ndio overseer eruga athuri a kanitha koguo thina ona ndukinyite gweterwo bishop no ni athuri madina kesi ino ino kesi ni elders ni ati mano metu athuri ake athuri a kanitha atathoma tito imwe baide tutianjite kuhunjia
Ito emwe. Ni twenda tucokie kiuria giki. Nigetha tumenye kana ibati gwikwo. Tito emwe. Tito emwe muharu ithano. Verse 5. Yes. Ega atiriri. Atiriri Tito. Gitumi kiria giatumire ngutige kuu Kirete. Ni Paulo ana Tito ri. Gitumi kiria giatumire ngutige kuu Kirete niki? Ni ati uthondeke maundu maria matarikite. Koguo Kirete ke maundu matarikite. Paulo kiona ndiri athie ri ni gukuhingicana. Akiuga ati atige Tito kuu. Nigetha maundu maria mahingicane tukuria Kirete ri. Tito athondeke. Arafu na uthure athuri thiini wao. Ati athore ki? Uthure athuri thiini wao itura. Koguo o itura ri saguro athuri. O ta uria ndakwirire. Koguo ni ri twatiri usagure athuri. O itura. To he maundu mahingicane. Ti one no muthuri. Muthuri wa kanitha. Muthuri wa kanitha. Church elder. Eke ati athira mbere hau. Agiriirwo akorwo atari na ucuke. Twi hamwe mundu uretwo nigetha hoera mundu muroru ri. Ta muthuri tandu gwatuikete athuri ake a kanitha. Twario qualification ya muthuri wa kanitha. Uri ufati gwetwo athi hoera mundu muroru. No. Afati number 1 ndagakorwo no cuke. Akono mundu wicukagirwo ndagetwo. Arafu na akorwo ari muthuri wa mutumia umwe tu. Ndiraigua wega hau. We kibiri kene mara gutuika yonde. Ndiraigua wega hau. Ari haritu we. Araza ari haritu. Mama tinanyita. Matinanyita. Nwega tumbere tutiajitie so no kumatiriri. Nwega tandu ndo turedire muno ri. James ni uratariirio bishop ri. Reke tumithatha uri ki Bible. Itandu riri nigukuonia athuria macangorwo nigetha ma counter attack wrong doctrine. So sometimes nwega to counter attack doctrine ira ufundithio. Tondu ngithoma James ndi hangeiguaga. Na njui James uri minute reke kwaria. Kuno nginya toni atiri tutitho kinya hamaguta. Tuone ero atiriri he mundu muraru. Eti athuri kan ti muthuri. Athuri ti muthuri. Athuri. Koguo no ko muroru atia ndukanete pastor. Na hatu tiniro pastor. Tiniro muri umetado pastor ni murithi. Poima the Greek word is poima. Shepherd ni murithi no itagwo pastor na githungu. Ti muhunjia ni evangelist. Ha he muthuri wa kanitha. Mweto maringi ti umwe. Nigetha aikorwo mwena ngoma ndauke gucirihe gwaku athi weka maundu maya ruri nacoko toforo ri ni arona ni qualification cia mundu rofati gukora muthuri wa kanitha ko nigetha oko mundu da qualify tere ndafati guka gwaku gukuhoera aikonda qualify te twerwo number 1 koguo haria twerwo ni athuri ya kanitha twacoka tuoka Tito kumenya muthuri wa kanitha no one ahana atia ucio mundu wothe uretwo muthuri wa kanitha macokera maigwe utiranyita. Muthuri wa kanitha agiriirwo akorwo atari no cuke. Muthuri wa kanitha afatie gukorwo atari no cuke. Na akorwo ari muthuri wa mutumia. Akorwo ari muthuri wa mutumia umwe meaning aikorwo atumia ri ndofatie gutuika muthuri wa kanitha. Case closed. Bas. Na tijue na mimi ndiamenya haha we mandiko mambate utathaura kidogo hii ndio amenya yule ile side chick ndabati gukorwo gwaku kuhoera ukigwatia rocio furuthi mwe mundu ra kuhoera uciaga roho wake yes ukihoera no mundu watumia ingi onawe ugwikorwo gethaga side chick side chick ko no gethire na tikwenda tano wanyithio roho cio ririkana mucerana mukundu akundu kagotake rikana Musa ahoera Joshua amukiriro horere naguo mandiko mugitugesana mundu murakari urakaraga take so ugesana na mundu atumia ingi okora ki so nikitoro muthuru wa kanitha ri afati ko daga ko no suke number 1 then number 2 ri akono mutumia yo aikwena wakando onoko ya saguritwo ni aberogamio ni aberogamio dina mbere na ari mundu uri na ciana cietikitie thie kahora wone andu aria methetwo thure kanitha magefutio gitini kiu thie kahora noko asa nio megwifuta ni kwiruta mekoyeheria ugona sadi magana maingi moiga oi kuringana na tora iguira ri ni ndona nyambe njeherere tungata uyu oi njikare ta mucirika yes nyambe ndithikiririe bas thie ingi mangihetuka ana hatitho uraigwa hagithomo we uraigwa hagithomo tigo tigwa mwana wake ndurarorwo we towe wike ukote no cuke
haya ukorwo we mwenyewe na mutumia umwe arafu ciana ciaku ni arorwo tena hari mundu uri na ciana cietikitie aiko ciana ciaku cietikitie ndubati gucagwo muthuri wa kanitha ko no nginya ciana ciaku ni thia kanitha ni cietikitie ona cio ni cia kanitha kurigana foro rauga haha ko eko cithia kanitha ri tigana gite thia kanitha no ndubati kwa muthuri wa kanitha tando gwaku ndwathite koguo waku nduhunjitie koguo ciana citikuiguite ciana ni cigukuigua thoma hau bũrũri nĩkĩo makĩiyũ hai na harĩ mũndũ ũrĩ na ciana ciĩtĩkĩtie no ũrĩ mũndũ wĩna ciana ciĩtĩkĩtie na itarĩ kaũndũ ingĩcukĩrwo nĩ ũndũ wa ũmaramari na itarĩ kaũndũ ingĩcukwo nĩ tondũ wa ũmaramari kana kwaga gwathĩka koguo ciana cia mũthuri wa kanitha ibatiĩ citigakorwo na ũmaramari na ciathĩkage koguo ĩkorwo ciana ciaku nĩ ciukagĩrwo amba ũrũgame amba ume gĩtĩ-inĩ kĩu nginya ũthondeke maũndũ cicoke nomo mbinguni nĩ mbali tutana mokinya maguta tugitwa hutia maguta ta nĩo marakua maguta very few will qualify haha ngĩthomwo ũngĩona othe no imagine meharĩa ũngĩona othe moiga nĩ ũkuaga thimũ kahũrwo ume titithĩ to gwĩtagwo niĩ ndirĩ wa hau if you have to go by this kahandĩkĩtwo atĩ haha na ndũngĩharũga tondũ nĩ handĩke tiguo na ndũngĩharũga mandĩko kĩrĩmo maraqualify gũcagũra thuri a kanitha that's the point tũtithomete tũtige wone kuona atĩ mũrori wa maũndũ ma kanitha nĩ mwĩhokere wĩra wa Ngai kuona mũrori wa maũndũ makete mwĩhokere maũndũ ma Ngai no nginya akorwo atarĩ ũcuke no nginya akorwo atarĩ no cuke na ndagakorwo arĩ mũndũ wa kwĩgũmĩra ndagakorwo mũndũ wa kwĩgũmĩra kana wa kũhiũha kũrakara mũndũ wa kũhiũha kũrakara ũgathiĩ ũkora mũthuri wa kanitha aba wabĩtio gĩtĩ-inĩ kĩu wahota kũrakaragĩra harĩa kĩgongona-inĩ ũkarumaga andũ na warumaga andũ kĩgongona-inĩ nĩ ũru mũno mũthuri wa kanitha ũthiĩ gũcinora andũ harĩa na microphone tondũ mũthuri wa kanitha ũgathiĩ kũrakaragĩra harĩa mbere ũkarumaga acirika na nginya ũrarumaga ciari ciana ciao ci hau ndũbatiĩ we thiĩ na mbere hau hangĩ hau gĩtete kana harĩ mũnyui wa njohi mũthuri wa kanitha eko nĩ anyuaga nĩ arutwo gĩtĩ kĩu acio nĩ mangĩeherio othe gĩgĩtigĩtirĩ mũndũ rĩu ndũngĩkũra kuma maũndũ macio mothe ndũngĩtia kamwe aca we gwatiga mũthuri cokera hau tiga gũtegera angĩkorwo mũthuri wa kanitha nĩ anyuaga uma gĩtĩ kĩu tondũ qualification nĩ gũtukũ mũthuri wa kanitha ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua in fact akorwo nĩ ũnyua wagwo nĩ kwaga thayũ ũgekoragwo ũgĩthoma haha kana ũtogĩtho igwe wa moyo tondũ Dimamas ahunjia marũga nĩ mekuoya mathĩgĩ hai nika hadi ndaigua harĩa hangĩ ndanaigua harĩa tũkwambĩtie no handi ndaigua haha nĩkĩ hata thoma atĩrĩ barothi ũngĩhota gwĩtara tara barothi tuge nĩwe na we ndũngĩkĩrwara ũguo tuge nĩwe ta thuri a kanitha ũkũmamenya atĩa na tũronio qualification yao that's the point ndũbatiĩ gwĩta mũthuri onawe ũretana no nginya ũmenye ũreta ũ koguo mũthuri ũcio nĩ abataire gũkorwo oĩkaine tondũ maũndũ ma ũrathoma ha ũkamona thĩinĩ wake ũramona nĩ mũndũ ũcio ti mũrakari nĩ mũndũ ũcio nĩgĩta famĩlĩ wega nĩ mũndũ ũcio ciana ciake ciĩtega na njĩra nguhĩ no ta mũciari ũngĩ bado agitĩra ngoro nĩkĩo ndakarakare kwate mũndũ ũrakĩmwĩta gwaku nyũmba no mwe mandĩko mugĩte mũndũ ũroka gwaku nyũmba wenyerere angĩkorwo ndoka na in fact Johana augĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra gwaku barothi angĩkorwo ndaingĩra na mũrutani marĩa magĩrĩire ndũbatiĩ kũmwĩtĩkĩria ingĩre mũrango waku arĩri hau nja abatiĩ kwarĩria nja igwani njogire Kefas has just rendered church elders post vacant just like that country wide kwaja guys nũndwĩre kainde mwĩre tũrenda rĩrĩ kwa video ĩyo rĩrĩa gĩtirendi tondũ kũrĩa andũ megũthikĩria maandĩko macio na mama understand kũringana na ũguo Johana aroiga we kĩguĩte mũndũ ũngĩkĩhũrĩra thimũ na mũhunjia tigwo nĩguo no nĩ ũrathoma nĩ tũtikinyĩte na baithĩ gĩkĩ tigo kĩhunjio kĩa mũndũ nĩ wega ũmenye ũguo gĩkĩ tigo kĩhunjio kĩa mũndũ ona tũthiĩ tũrarĩkia introduction ona
Na introduction yake hujokio mothe. Acha. Ni ko tona ke kaundu kane karagia andu. Na andu mahota mandu kama sema gwetirwo. Andu mahota kumanyita uru. Wikore ona kwiritwo guma thiti ko hako. Rutero kuona tiri. Ona mahota kwambia gwathana na Johana. No mekoja na bake ne heani ore raini. Na yake nai. Yani ena boldness yege. We. Haya, loma hau. Ati ndagakorwo ari na kana ari munyui wa njohi ndakorwo munyui wa njohi kana wa kuhuthira hinya ona bara ko mundu tarwaga no wanjirauga athure ketho matigo ko makirwa kana mundu wa gukorokera indo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana mundu wa gukorokera indo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire ko ikono muthuru wendete gukorokera indo wendete mbeca muno nĩ igwo kando hai thoma hau igwe riu ni kaba akorwo ari mundu ũĩ gũtugana koguo muthuri wa kanitha ni mundu muheani ti mundu enda kuheo muno ni mundu wirutagira koguo mundu wothe fati ukorifa guzogora muthuri wa kanitha ri ni mundu nginya kanitha ni wirutagira ti mundu enda ni kuheo acha arafu na uhote na wendete maundu maria mega na uhotete kwigirireria merirĩria ma mwĩrĩ ate uhotete kwigirireria merirĩria ma mwĩrĩ koguo no nginya muthuro Kenya korwo ndarathumbũrwo nĩ mwĩrĩ merirĩria ma mwĩrĩ ri matieke atia ndũgakorwo atĩ no ũthiĩ harĩa okorwo ndũrahutia nĩ ũrahutia party iria itabatie system ya merirĩria ma mwĩrĩ nĩ nguo koguo meci matira mura hutie party utabatie kuhutia tondu menye kwi mundu anja ni kuri sense ya touch friend ngikuhutio haha hatiri ndu ona ukihutia aba ungethi no fraudi umuthi uyu ukihutio muno nyabura hoguo ni urigwa tini nda kuhutia nigwa tini nda kuhutia ona bibi ariga gwatiriri ni kuri sense ya touch huyo wi muhonoku kana warege na thiomi ukihutia haha uguo ni mundu wanja ni kumenya ucio ni mundu wanja uhutia haha ucio ti baruthi na ndukajire mwiri wa mbao na no mema ndiko matugite ati ndwina wahonoka feelings tithiaga ko sigani ko mariko mugite tiriri thiaga imwe thiini wa roho na mariko mutugite ati meriria matirio na mutire hikagia meriria in fact bobo yego tugite tiriri mutire fufira the desires ko tikuga desire tireho desire siho no athie thi no handore hikagia desire no rufaro thire tio sikore na nikiona tukigo ndanda matika expose kiria ciao to ni tuhingicagu no mothe faruthi ko ni kuhingico ndanda uguo to ni no tiutira tene ko utia kiria ti uguo na utia te we mwana kufio deliberate te utia uguo we ni kuwe handu ndirahutia hata hana hangi sawa ko nyamutuga Johana le acha baba hau nagi tutareria ndo ati na uhotete kwigiriria merirĩria ma mwĩrĩ no hotete kwigiriria merirĩria ma mwĩrĩ na mũrũngĩrĩru ngoro na ari muthingu ona mundu menyagĩrĩra mĩtugo yake ningĩ no nginya arũmagie ũhoro ũrĩa wa kwĩhokeka o ta ũrĩa ũrutanĩtwo nĩguo ahotage kũũmĩrĩria arĩa angĩ na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru nĩguo ahotage kũũmĩrĩria andũ na ũrutani kĩ mwagĩrĩru koguo mũthuri wake no nginya korwo na ũrutani mwagĩrĩru tiga ũguo no nginya korwo athikĩrĩirie na akanyita nĩgetha arutani koguo ĩko mũthuri wa kanitha na ndũĩ kũrutana nĩ ũbatiĩ korwo mũthuri wa kanitha abatiĩ korwo oĩ kũrutana ndugathi kuhingicwo ni andu aria wakora utagukorwo we muthuri wa kanitha acha no nginya ukorwo we kurutana ini akirotwerwo uhunjie morutani maria mega ini na hotage kuregana na aria maukararagia na hotage kuregana na aria maukaragia so ni ukora mundu rakararia no muthuri wa kanitha ndu equipped na mandiko ri ahota kuregana na uguo tandu ina mandiko we oko nduri ukuregana na ki ko no nginya ko na mandiko kengothe kiriu hau hagiturikia hamwe ico igore augite ha niho habata muno nigokorwo ni kuri andu aingi aremi andu a mĩario ya tuhu na ahenania na makiria aria thirito ya aria maruaga andu acio no nginya makirio tondu ni marathukia mĩciĩ mĩingĩ mĩciĩ mĩingĩ
nĩ kũrutanaga maũndũ marĩa matagĩrĩire kũrutana, nĩ kũrutana maũndũ marĩa matagĩrĩire kũrutana, na mekaga ũguo nĩgetha monage mbeca iria itamagĩrĩire. Ĩni koguo auga atĩrĩrĩ ũrabataraga basi kũrĩa atĩrĩrĩ kĩrĩa atĩrĩ kwĩnao me kũu mathũkĩtie mĩciĩ nĩ tondũ akĩ kũrutana mũrutani nĩgetha marĩhwo gũtungataga nĩgetha marĩhwo me kũu. Koguo korwo athuri aya maracagũrwo rĩ no nginya counter attack arĩa marathũkia mĩciĩ, no nginya counter attack arĩa mararĩa andũ mbeca, no nginya counter attack arĩa marethera mbeca na njĩra itagĩrĩire. Ũcio nĩ mũthuri wa kanitha nĩguo ũbatiĩ gwĩka, no ara counter attack maũndũ maya mothe nĩgetha nyũmba cirũgame. we Ta thoma pastor of igwe ndukamake twĩ haha tũrĩ o handũ we tũrĩ handũ twenda gũtarĩria tũthiĩ verse ĩno verse number. Ona mũnabii ũmwe wao nĩ oigĩte atĩrĩrĩ, andũ a Kirete matũraga mahenanagia hĩndĩ ciothe, okay, na mahana ta nyamũ njũru na nĩ igũta ngoku. Ati andũ Kirete mũnabii ũmwe nĩarĩtie akuo ti mũnabii warĩtie akuo Kirete nĩ kũhana tene kũigania nĩ ahenanie mũno ona nĩ andũ oru nĩ andũ nginya igũta mahana ta nyamũ njũru, mahana ta nyamũ njũru. Tigwa follow rĩrauga pastor Tini igwe rĩrauga ũira ũcio nĩ wa ma. Atema aga mũnabii ũcio ũguo arĩtie ma arabu nĩ ũndũ ũcio rĩ makanagie ũgwatĩirie nĩgetha mehande wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Vasi ya mũico rũga atĩa? Na nĩguo matikarũmbũyagie ng'ano cia Ayahudi kana mawatho ma andũ arĩa mareganaga na ũhoro ũrĩa wa ma. That's the thing. Faruthi tũgũcokagia mũthuri wa kanitha ũrĩa ũbatiĩ gwĩtwo. Ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu maramaricie kuo kana nĩ gatuge ũguo tondũ rĩrĩ andũ aya no marathũkĩria injiri. Yes. Rĩtwa injiri ĩgatuĩka ya kũmenwo, andũ makamenyerara, ĩkagithio kĩene, ĩkaga cama nĩ ũndũ wa andũ ta acio. Kũrutanĩtwo mũrutani moru gwĩkwo maũndũ moru, andũ makarathĩrwo ũru, andũ magekithio maũndũ moru, magatunywo mbeca na njĩra njũru, mĩciĩ ĩgathũkio toguo tũrũ haha na njĩra njũru. Nĩ tondũ okay maandĩko mathomeirwo matagĩrĩire. Kanjĩa ta ũcio ndĩ na mũthuri. Ĩni ona andũ ao andũ arĩa makenda Ngai rĩngĩ kweli mairorera maũndũ marĩa andũ a Ngai in quotes tondũ tũtingĩamba gũkonfirm atĩ Johana nĩ mũtungatĩri. Tũtingĩamba gũkonfirm mũtungatĩri ndahota gwĩka ũguo kwa mũthuri wa kanitha na qualifications ici ciothe mũtungatĩri. Faru tacoka na James na tondũ nĩho harathomwo. Jakubu 5. Hau naho tuma verse tuma verse 12. 12. Ariũ na arĩa ithe witũ 13 nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ mũndũ ũkenete ũcio nĩ aine nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu mũrwaru ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Ũcio nĩ hau nĩho tuma ete ti mũthuri athuri marĩngĩ a kanitha. Rĩu tũgũcokagio kĩrĩa atĩrĩrĩ athuri a kanitha rĩ characteristics yao nĩ ya no qualify ete ta mũthuri wa kanitha nĩ twamamenya hau twathoma Tito imwe kuma 5 nginya 13. Twacokerio mũthuri wa kanitha no aroka hana atĩa mũndũ nĩ ũcio nĩ ete athuri a kanitha mamũhoere ete athuri a kanitha mekete mamũhoere na mamũhake maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mamũhake maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩu hau nĩho debate ĩrĩ, hau nĩho ti hatũ na thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hau nĩho debate ĩrĩ. Tutanacoka hau rĩ tondũ ũngĩthiĩ he Johana nake no akũrutĩrwo haha kũũria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũhetwo wĩyathi wa kũmenya nĩ hatũ kũhaka tondũ ndĩtarĩirie. That's true. Na nĩkĩo marabatara mahunjĩri tondũ rĩrĩ nĩkĩo marabatara maandĩko. Mũndũ ũcio nĩkũiguithia gwa kũhaka rĩ. Yes. Egũkwĩra egũthomera hau na nĩma ona ũkũmuonia hawe. Ũkũmwĩra ha. Ũkũmuonia ha. Agũthomera hau James. Kwenda kwenda kĩrĩkanĩro kĩerũ tigĩ kũrũ. Kĩrĩkanĩro kĩerũ. We na tatiga bro tanoka hukucothire maguta maya nĩ haha bati kũhaka no haha bati kũhaka no rĩ tambo thome hau kĩanda hau wigwe thiĩ na mbere hau wigwe. Namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio atĩ
namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio namo mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio nĩ megũtũma mũndũ ũcio mũrwaru ahone. koguo nĩkĩ kĩrahonia mũndũ ũcio mahoya mangĩhoywo na wĩtĩkio nĩ megũtũma mũndũ ũcio mũrwaru reke atĩa koguo nĩ maguta mara mũhonia kana nĩ mahoya nĩ mahoya. that's the point koguo onako nĩ hakwa maguta ti maguta mara mũhonia nĩ mahoya no rĩu debate haha bacio rĩ nĩ ugĩte maguta bati kũhakwo kũ hau nĩho tũracokia tandũ mũhunjia araugire in quote atĩ handũ hothe harwaru hahakwo bũrũri hoka hau rĩ no nginya tũcoke Bible tauga Bible nĩ ĩtaũraga yo yenyewe Bible nĩ ĩtaũraga yo yenyewe na ndũbati kuoyaga verse kama nĩguo ndauga o form a doctrine with just one verse ndingĩũka haba ũthitano tũrona atĩ Jesu nĩ oire gĩtumumu agĩtũma gĩthiĩ gĩthambe gĩkĩhaka ndoro agĩthondeka tũmaitho agĩtũma harĩa karinĩ karĩa ga Siloamu na ithuĩ twĩkagĩrwo tũthondeke karia tũgetaga Siloamu tũtũmage andũ hau gwĩthamba gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndũngĩ form doctrine for example ndũngĩũka hau geta andũ Samson nĩ oero kamburugucu na yeye wĩge kamburugucu harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mbere atĩ wĩna kamburugucu rũhonania atĩ barothi ũkahau ũkamũhutia na kamburugucu na Samson nĩgetha akahona ũra form doctrine na kaũndũ kamwe ndũngĩũka barothi woye atĩ tondũ Musa nĩ arothanju na igũrũ ũguo akahutia iria itune ũguo wĩna rũthanju rwa Musa gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndũngĩkorwo gĩtambaya gĩkĩ barothi tondũ Paũlũ andũ ona ti wakaga atĩ waugire andũ mareguo na ĩrũgĩtagia andũ kanitha-inĩ ũkaina nguo cianyu nĩgetha ndĩcihoere nĩgetha andũ mahone tikanathiĩ kũrĩa ndarĩ Egypt harĩa gĩthima-inĩ kĩa Jothero rĩ ndahetwo maĩ tau nĩ ndanyuire ngĩnyua na ngĩigua wega mũno ũngĩonire horerete tũronaga atĩrĩrĩ mũndũ angĩtahokera mũkenje gĩgetĩrĩ wekĩgira mũndũ gatata kani ũkamwĩrwo na maya ĩtĩkia tu nĩ wahona andũ mangĩara raini gĩthima-inĩ kĩrĩkũ koguo botige nĩ watũnyuire nĩ ndatũnyuire nĩ wakuire wa Nyambura nĩ wakuire wa Nyambura rĩu rĩ tume hau koguo tuma harĩa haku atĩrĩrĩ twende gũtaũra verse ĩno Bible nĩ ĩtĩkĩrĩtie maguta mahakanwo kũndũ guothe ũngĩenda kũbaki script andũ ũmenya andũ matario nĩ James rĩ nĩ andũ number one moĩ watho nĩ andũ kao mũthĩ ko ndĩ mũgĩkũyũ rĩ nĩ njũĩ ũrĩa gĩkũyũ twĩkaga nĩ njũĩ ũrĩa gĩkũyũ twekaga na ũrĩa twĩkaga na nĩgetha tũmenye ũrĩa metĩkĩrĩtio no nginya tũre atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro twanjĩrĩ gĩkorwo rĩ hanini rĩ tũhutie rĩ maguta mahakanagwo kũ bũrũri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ ĩtoke kũgerekano kĩu gĩkũrũ maguta mahakanagwo pati nyatu ata bũrũri tugo pati cigana inya aikoro we kegũhe ngerekano aikoro mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩ wahakagwo pati iria nyingĩ tondũ mũndũ ũrĩa wahakagwo pati itarĩ nyingĩ rĩ nĩ mũthamaki aitagĩrio mũguta mũtwe no mũthĩnjĩri Ngai nĩ ahakagwo pati nyingĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ aitagĩrio mũguta mũtwe mũndũ ta Harũni maguta nginya makanyũrũrũka magokorwo nginya nderu-inĩ ciake makagwo nginya kanju-inĩ yake mũtwe agacoka nĩ ahutagio ti kũmotwo akahutio na maguta ha gũtũ-inĩ ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ahutio na maguta ha agacoka akahutio na tũgĩ tũnini ha kĩara gĩkĩnene na akahutio kĩara gĩa kũgũrũ ici nĩcio pati inya iria mũthĩnjĩri Ngai ti wothe ũrĩa ũramũrwo tungate ahutagio mũtwe haha nĩgetha mũtwe rĩ meciria make rĩ matongorio nĩ Ngai nĩ mamũrĩrwo Ngai mũiguire wake rĩ no amũrĩrwo Ngai mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ no amũrĩrwo Ngai na mũthiĩre wake rĩ no amũrĩrwo Ngai kũu nĩkĩo ahutagio pati icio cinya rĩu bũrũri ithuĩ twakĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩ wetĩkia Kristo rĩ ũtuĩkaga mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai koguo ndũitagĩrio maguta ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wahonoka ũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai kenjokere rĩngĩ ithuothe twahonoka we are priests and kings out of kũhonoka
koguo gutiri kana igwita mundu tha ici uhonokete etitwo iterio maguta ta muthamaki gutiri maguta mari o mothe maitagio ni makwa murando ukamura tuo bishop utuo overseer utuo referee ni icio not cio muthejeri ngai because all of us we are priests and kings koguo maguta mari ari riu roho mutheru ngai okaga thiini witu no amura amatu maitu na meciria maitu na moko maitu na maguru maitu riu twithia twi thiini wa roho tondu roho wa ngai ri niwe riu maguta ma ngai thiini witu koguo ndo bata toro mahutagia tinduka gwiteri maguta gutungwi already ucio weikire thiini wa Kristo ndoitagirio maguta uguo koguo hau ndogikara eyo yari aria mamuragwo maitagiririo guo so maguta macio to jugire kwena maguta mithemba tatu baruthi olive oil geri horo wa olive oil ni huthikana dimension ni nyingi no ithatu ciari major olive oil ri ni huthikaga thini wa hekaro ri kwari na matawa tata misuma matawa mari mekeragwo maguta koguo olive ri maguta mari mahuthikaga gwakania matawa maguta mari maikirwo matawa ni getha magakana ko ni mahuthikaga kurehe utheri kigongona-ini ni mahuthikaga kwa mukira ageni kuhutia ageni kuria maguru-ini uguo then still maguta maya ari olive ri ni mahuthikaga ta dawa ko kore kwa na iroda ndagitari ni agethire kuhutia ni ungehakirwo kore kwa na iroda not you tugataini Isaia 1:3 tio tugataini mahuthika ta dawa ni ta haria faulire Timotheo atiriri nyuaga kanini ta ndoda yaku iyo ari level ya wine taruginya rawire tunyonire akoho to ni medication ndikete atia no hatire handu ona hapo thini wa Biblia wiritwo wake mundu especially aikoro tikinya kena daimono ati umhaka maguta mwiri wothe hatire basta yo na maguta matihonagia mundu na maguta matikuraga mundu uramuhaka in fact James ugire tirire muhaka thini wa rutwa Jesu Kristo na ihoya ria witikio nire kumuhonia na ke Jesu amokeria ringi ko na ti maguta maramoke Bishop ndana ikuruka uhe ihoya ria witikio acha yo tunya kanitha akinya hu akuhaka na leta urira we huko go thiri no egado make understand hatire hado Bible etikiritie uhakwo ni mundu mwiri wothe maguta ona toro guo uthambio ni mundu mwiri wothe atari muthuri waku kana mutumia waku okay hatire ona hau athiritwo kuguo aria meragwo guo ni moi maguta hakagwo haha na umenye na niko ndo nyita hafa ruthi umenye kirikano kire kururi ni moi nginya muriithi niwe ni afatie kona ng'ondu na ng'ondu yo githi kurithio ni hakagwo maguta na hakagwo maguta ha mutwe hau hangi ahutagio muno ri ng'ondu ri ni haini urui-ini nigetha igiririe ngiguka haha iciaranire haha nigetha stikaingire thiini ciirititi ng'ondu erigithie mutwe itihanie koguo nikio cie hakagwo maguta haha nigetha igioka kuhutia haha ri igatendera tikaingire na mutwe ri nigetha itikarwo na kuria ciendie kurwa ri igatendera icio no cio patiria nginya ng'ondu itagirio ona ng'ondu yenyewe he patiria itagiririo omothe farothi ungihaka mundu maguta twetu kuri tu wetikirite hake mundu maguta mwiro wothe ni mundu wetikira guthi gweko masaji ucio mara ni masaji na ti deliverance by the way no masaji da kikata na hinya muno wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish HCl acid black and white strips Bawiria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya harĩ uri. Wona wagura material ici, tucokaga tukagwikirira na thogora mubacirire biũ.
tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.